Gatho cia mwanya Gathoni wa Njehia ni ndirakwamukira na njira njega ndi mwena wa Ndarugo guko ni wodi-ini ya Witeithie Juja kaunti-ini ya Kiambu na aikari a Nyacaba nio makorwo makiumururuka na gugiuka kuhinga barabara ya Thika Road na ndirona mahingite miena yeri mwena wa guthie Thika na mwena wa guthie Nairobi na mamehingite tondu kuri na ciana kurerikana cireirwo ni hiti na no nyende twambiririe na mutumia uyu haha unjire niki giatuma mumire barabara hamare twanjetagwo Ruthi Njahira kuma itura ria Nyacaba ithu turi arakaru muno muthenya wa umuthi tondu tokeririo ni kimako ati ni kuri na mwana witu amurorire aratutiga mwana munini na ni turarigwo atiriri itura riri turi na cifo rina headmani rina athuri a itura ona nyumba 10 ciekua na kuma riria twakerire rucine tutire turona ona amwe wao riu turenda ateithio kuma kuria thirikari nene tumenye atiriri tondu ni ithu twamathurire ni ithu tuguikara kana mehiti Gatho kiu ni kiuria kiega no nyende njarie na mutumia ungi haha unjire mwana ucio ararirwo thaa cigana na ku araririrwo ni githaka-ini kana ni micii-ini ya andu. Okay, maritwa makwa ni Sarete Mwihaki na mwana ucio ararirwo thinacara na Forte eritwo guthuka haria woe mboga mwana ucio arahuririo ni hiti aragerio gutunyarwo moko-ini ma muciari na atumia makiugaga mbu mwana ucio araingirio hau githaka-ini turageria kurumanirira nao utuko mugima fiu ungirora wone maithori ma mutumia ucio ndari kana kangitiga kau kamwe aritwo mutwe akanako murari atiriri neginyari metereire ario nigetha maimire kwaria matwe na ruo ruingi turenda justice moke gongo umothe thaici moke matwire ne hiti kana ni Gatho reke njaranirie na mwana kingi wi haha riri tirita ria mbere uti mwana wa mbere kurio ni hiti muno wa Nyacaba ni irite andu aingi na ndiuka ni urakigwa Gikuyu no ni ugukinjokeria ciuria icio ni murona ruhonge rwa KWS kama wamelalia kazi yao. Kwa majina naitwa Wekesa, mimi ni mkazi wa Nyacaba. Kama Nyacaba tumechoka. Ni vibaya sana mama kubeba mimba miezi 9. Wakati anajifungua mtoto atamsaidia. Mtoto anakuja anakula watoto. We are tired. KWS wanakuja wakati mtoto amekuliwa. Wakati wafisi hawapatikani. Tunataka zile Land Cruiser kubeba fisi. Sio watoto. We are tired. We are tired of dictatorship. We are tired. Asante sana. Avani acio ni aikari a Nyacaba makiyuritwo ni matukuya na ni makiumirire barabara-ini no ya Thika ndona maabitha borithi ni makirikia gukinya mwena uyu riu turageterera ng'ethaniro borithi na aikari a Nyacaba hamwe na huthiri a barabara tondu ihinda-ini riri ndona ngari gutire cirathie na Gathoni nyambe gucokerie mwaro ino ni ceceni ya Inooro TV Juja na nyinjitagwo Mambo ni mawili sisi ama